No mahinda maria mothe manatigana mutumia uyu niwe uthiaga gucaria Gucu. Ĩĩ, Gucu ndarĩ athi kũmwetha. Ĩĩ. Matigana no macokaga gũcoka no atĩa tũtarĩ nĩgetha tũnyite. Matigana ta rĩu rĩa mũico rĩrĩ maracokanirwo rĩ, rĩrĩ njũĩ rĩ, athire Nairobi harĩa Gucu aikaraga, agĩthiĩ akĩhe Gucu ũhoro, akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ndĩrenda ĩ tũcokanwo kĩ kĩ kĩ. Gucu ona ndaugĩire mũrũ wa nyina ũhoro, no gũthiĩ athire. Ũyũ ũraria ũhoro wa ũyũ? Ũyũ. Ĩĩ. Ndamugĩire ũhoro no gũthiĩ athire. Rĩu nĩwona nĩguo ndaumwo ningĩ na ndeto nĩ tũracokanirwo. Mũndũ ũmwe wanyu angĩgeria, mũngĩtuĩka mũrathiĩ igũrũ inyuĩ rĩ, ũmwe age kũnyiha, hatirĩ ũtũro mwĩra kĩ mũkĩrĩ naguo. Ũguo nĩ kũrabatara kĩ ũkiranĩrĩria. Nĩ ndanatuĩria andũ na ndanona, no niĩ ndirĩ ndamenya mũtumia ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ndirĩ ndamenya niĩ, tondũ njũĩ ona kũngĩkinya handũ nĩ mwahĩtania, ũcokaga gwa thoguo kana ũkoya magũrũ na gĩa thayũ, ũgathiĩ ũgaikara harĩa ũgũikara. No ndũtindaga o ũkĩgiana na mũndũ, ũkĩgucania na mũndũ. Andũ magaikara thĩ gũkamenyeka thĩna nĩ ũrĩ, nĩ ũrĩkũ. Wa Kamau, wa Kamau, nama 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 ũrĩ ũrĩa ndutĩte wĩra waku kũhũthĩra nginya mbeca ciakwa biũ biũ, no ũgacoka ũgeka gĩconoko kĩigana ũguo biũ biũ. Na tondũ nama nama nĩ njũĩ nĩ maheni waragia, wĩtĩkie onokorwo andũ nĩ magwĩtĩkagia kana maugaga atĩa, ũmenye kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ wonaga ma. No ũguo nĩguo ndakwĩra. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũkũ wa Karanja MC. Ngwĩraga gũ-subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, nĩ bure ũshare na comment nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ. O rĩngĩ niĩ njĩtagwo Ngũkũ wa Karanja MC na niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Nĩ tũrĩga gũkũrehera rũgano rwa Boniface Gucu ũrĩa makoretwo magĩteng'era na mũtumia wake, na mũtumia wake tũkĩheo rũgano rwake nginya maũndũ marĩa anakorwo akĩgerera nginya hĩndĩ ikĩtio mahiga ma toci ciĩga-inĩ ciake cia thiri na agacinwo nĩ neighbor. Na we mwĩroreri wakwa ũkĩhe rũtha rwa gũkorwo ngĩetha ndeto ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ma yayo, na ningĩ tũkorwo tũkĩhota kwenjenjera ũhoro ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩũmenya na njĩra ndikandikĩru. Ũmwe wa arĩa managwetwo thĩinĩ wa rũgano rũrũ na arĩa mangĩhota gũtũhe rũgano rũrũ na njĩra njega nĩ tata wa Gucu. Ũmũthĩ ndathiĩ kũmũcerera nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa oĩ Gucu na ũrĩa akoretwo makĩona magĩtwarana nĩgetha tũmenye ma ya ũhoro ũyũ. Na nĩguo ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha tũmenye ma harĩa ĩrĩ. Karibu. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe, na ngakũnyita ũgeni already ĩmwe kwa ĩmwe. Gucu twĩ nake haha ũũ. Gucu ta geithia andũ, ta ruta ka mask nĩgetha andũ mamenye nĩwe. Geithia andũ mere nĩwe. Na wanĩrĩre nĩgetha makũigue. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩrũgama naniĩ o hamwe na andũ arĩa maratũnyitanĩire nao. Thank you. Karibu sana. Thank you. Twĩna tata wa Gucu. Tata geithia andũ arĩa maratwĩrorera nĩgetha makũmenye wega. Andũ arĩa maratwĩrorera nĩ ndĩramũgeithia. Ngĩcokia ngatho nĩ kuona atĩ nĩ hokĩte ũtheri wa kuonania atĩ ũndũ ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa Boniface Gucu ti wa ma. Okay, on ndĩrenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda mbere na tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere tata, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũũ nĩkĩo twambe tũmũige haha ũguo. Gucu, gatagatĩ ka mũtumia wa Gucu na Gucu rĩ, we watũnganie nao rita rĩa mbere rĩ? Mũtumia wa Boniface Menake. Menake. Rĩa mbere ndatũnganie nao mweri 2017. Rĩrĩa manjĩrire kahinda kau nĩ ndaiguĩte nĩ ahikanirie no nĩ matiganire. Agĩcoka agĩkĩnjĩra nĩ aracokirie mũtumia wake, na niĩ ngĩkĩmwĩra hatirĩ kĩ, hatikĩrĩ thĩna, na ndĩgĩtuĩka nĩ ndigĩũka gũcererwo. Na thutha wa gũka gũcererwo nĩ mabangire ningĩ gũtuĩka aikari a mwena ũyũ, na rĩrĩa matuĩkire aikari a mwena ũyũ niĩ ngĩmoya ngĩmanyita ũgeni kwa mweri mũgima tũgĩikara nao, tondũ nyũmba ĩrĩa ndamaheaga maikare nĩ ndanengerete mũndũ akombore. Na rĩrĩa mathire kũrĩa kwao kumanagia na hau nĩ maikarire o magĩthukanganagia. Ona ndĩrenda tata nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria wega rĩ, moima kũrĩa marĩ Kangarĩ kũrĩa tũratarĩirio nĩ Mboni rĩ, we nĩ waikarire nao mweri ũmwe gũkũ? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo maikaranagia gũkũ nĩ maikaranagia na thayũ kana maikaraga o mendaine hĩndĩ ĩyo me gwaku? Aca, matiendanaga tondũ no niĩ matirĩ kĩndũ kĩao marahũthĩra, nĩ ciakwa marahũthĩra nao maragothogothana. Tondũ nĩ ngũririkana ta mũthenya ũmwe ndatũmire mwana nduka, mwana ndoria cĩnji, mwana akĩhana ndananjokeria cĩnji, mũtumia akĩambĩrĩria kũrĩa akiuga atĩ nĩ ngũkũrĩha. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ciringi mĩrongo ĩtano rĩ, nĩcio ũkũndĩha na iria ciakwa mũrarĩa nĩcio nyingĩ. Ngĩkĩona mũndũ ũyũ ti mũndũ straight. Okay. Rĩu ngwenda tũtarĩrie tũmenye nĩ atĩrĩrĩ, thĩna wa kĩhiko gĩkĩ rĩ woimanire nakũ? We ũkĩrorera kũringana na ũikaranĩtie hamwe nao. Thĩna wa kĩhiko gĩkĩ rĩ, niĩ ingĩtua gũtarĩria rĩ, nĩwaigua mbere ĩyo niĩ itaramenyana nao nĩ mahikanĩtie na magatigana, na harĩ tata ũngĩ maikaraga na Boni. Nake tata ũcio rĩ, nĩ akinyirwo nĩ ihinda rĩake agĩkinya ona nĩ akĩrwarire ĩ, ona tũraikara na tata ũcio rĩu gwakwa. Nĩ ndakoretwo ndamwethera kamũgũnda na akahota gwaka. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire acio rĩu matuĩkire nĩ matigana rĩ, tata nĩ athire na mbere na kũnjĩra akanjĩraga mũirĩtu ũcio ũrarĩ na Boni ndingĩenda kũmuona hakuhĩ na niĩ, tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo ngĩmwĩrorera na ngona nginya nĩ he mũthenya ageretie gũtheca Boni na kahiũ ũyũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ona twenda tũmenye nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua ngwenda hĩndĩ gũtuĩka mũtumia wa Boni nĩ akoretwo nginya hĩndĩ ekĩrĩtwo mahiga ma toci njĩra yake ya thiri, hĩndĩ akoretwo aitĩrĩirio maĩ. Hihi ndeto icio we nĩ ũciũĩ? Ĩĩ nĩ ndĩciũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndĩciũĩ. Ndeto icio rĩ, we ũngiuga thĩna warĩ kĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya? Niĩ thĩna ndingĩhota gũtarĩria wega atĩ warĩ wa kĩ, no thĩna ũyũ niĩ ngĩciria na meciria makwa no wawĩrehereire. Tondũ gĩtũmi gĩatuĩke atĩ nĩ ekwo ngero icio ciothe na ndigua nĩ kwarĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrigaga. Na mbere ĩyo nĩ ciana ciagĩraga iria, na mũthenya ũcio agĩtuĩka nĩwe ũkũgĩra iria. Ithuĩ rĩu ndeto ciacokire, Boni acokire kũndehere ndeto kĩroko ĩĩ okire ona hwaĩ-inĩ nĩ okire nĩgetha anjũrie kana nĩ okĩte gũkũ, ngĩmwĩra ndimuonete. Agĩthiĩ na mbere na kũmwetha nginya kwa arata akĩmwaga. Kĩroko gwakĩa nĩguo onire cuka wake na iria harĩa rĩragũithirio. Rĩu ithuĩ tũkĩambĩrĩria process ya gũthiĩ kĩ Kabati. Twathiĩ Kabati, ĩĩ nĩkĩ tũkĩrwo gĩra indo icio cirarĩ hau, cokiai gũkũ. Magĩcokia na mwanake wakwa, macokia na mwanake wakwa matarakinya mũciĩ ningĩ nĩguo mambĩrĩirie kũhũrĩrwo thimũ makĩũrio kana me kĩndũ matete. Merwo ũrie makiuga ĩĩ, Boniface akiuga ĩĩ he kĩndũ ndete tondũ mũtumia wakwa ndiramuona. Rĩu rũgano rũkĩambĩrĩria hau, ĩĩ nĩ gwĩtio mbeca, ĩĩ na ithuĩ tũgakiuga ĩĩ no igũcario no ironeka. Ĩĩ gũgĩkinya mũthenya kwarĩ Saturday tũgĩthiĩ Kabati, gũgĩkinya mũthenya wa wa Kiumia, rũgano rũu rwarĩ ũhoro wa gũtire makĩhũra mbia nginya ona makahũra rĩu nĩ marakara nĩ tũkũmũgera ngero. Kuma hau tũgĩcoka tũkĩhũrĩrwo riboti Jumatatũ hwaĩ-inĩ, tũkĩrwo kwahũrirwo nĩ borithi kuma Kiambu, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ wĩ gũkũ ĩ na nĩ mũmũiyĩre. Haya tũkĩũria tondũ kwĩna curfew na nĩ ũtukũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Ĩhĩ ũkai mũkĩhũraga thimũ ithuĩ rĩ tũkĩaga ũndũ tũngĩka, tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa, tũtirĩ handũ tũngĩrarĩrĩrio tũkamũiyĩra kĩroko. Aca, nayo borithi rĩ ĩgĩcoka ĩkĩmũnengere andũ angĩ nao mokĩte kũu nĩ ũndũ wa thĩna marĩ na accident, akĩmwĩra thiĩi na ũyũ thibitarĩ. Thibitarĩ ĩrĩa yathirwo yarĩ ya mbeca nyingĩ mũno. Arĩa mathondekithia mũndũ wao rĩ, makĩona atĩrĩrĩ, ũũ tũkũmũtwara kũ, tũkageria kũmera mũtikĩmwethere ona kanyũmba kũu thĩinĩ, kũu mũkombe tũgagĩũka kũrĩha. Ĩhĩ tũtingĩona ĩ. Mũndũ ũcio akiuga atĩ na rĩu mũndũ tondũ ndingĩgĩthiĩ nake gwakwa. Rĩu akĩenda gũtuonia na hĩndĩ ĩyo tũrĩ ona guoya tondũ tũtiramenya kana no mĩkora ĩreka atĩa ĩrahũra. Nĩ gwakinyire handũ mũndũ ũcio agĩtwĩmenyithia, akĩhũrĩra mwanake wakwa thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu okorwo nĩ mũrenda kũmenya nũ ũramũhũrĩra thimũ rĩ, ta rorai YouTube-inĩ wone niĩ ona ndĩ mũini. Magĩcoka o magĩcaria plan B, makiuga tũngĩmũrehere mũndũ no mũtũrĩhe. Tũkĩmera ĩĩ, na mbai mũtũikĩrie 1,000 na magana 500. Koguo ũrĩa wamũrehaga nĩ mũndũ wa TV? Mũndũ ũyũ wa YouTube nĩ wamũhũragĩra thimũ? Ĩĩ atwĩrire atĩ nĩ mũini, atwĩrire nĩ mũini. Arĩ a Good Samaritan. Arĩ a Good Samaritan. Atuĩka nĩ ekũrehwo, akinyire thaa 6 cia ũtukũ, akinya thaa 6 cia ũtukũ, mũndũ ũcio akĩnjĩra inyuĩ ta atumia tondũ mũndũ ũyũ nĩ aronwo ena ruo mũno ĩ, ta thiĩi mũmũcokie na hau ũrĩrĩ-inĩ mũmũrore nĩkĩ nĩkĩ. Niĩ ngĩgĩta mũiru wakwa, rĩu ngĩthiĩ kũmũthengerera ũguo ngĩona ti kũndũ kũngĩhutĩka, tũgĩkĩmwĩra ona ndũgũthiĩ, nĩ tũthiĩ thibitarĩ Maragwa. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ Maragwa, Maragwa makiuga matihota, tũgĩcoka tũgĩkĩrwo tũthiĩ Mũrang'a, Mũrang'a twathiĩ tũkĩrwo ĩno nĩ kĩci njũru mũno. Okay, karũgano kau gothe nĩ tũrakoretwo twaheo nĩ Gucu na nĩ aratũtarĩirie ũrĩa maũndũ marĩa mothe mwakorwo mũkĩgerera. We kũringana nawe we tondũ we nĩ ũkoretwo ũgĩikara na andũ aya rĩ, Ukoretwo ukiona thina wao ni ugeretie kumariria ta muciari nigetha at least ukorwo ukimacokereria. Unjiri we wi tata wa gucu koguo we muria nyina umwe na mamu wa gucu ni uhotete kumacokeria ta muciari nigetha ukorwo ukimenya thina wao niki wanageria? Ndanageria na ngageria kwira komera mundu umwe wanyu angigeria mungituika murathie iguru inyuĩ umwe age kunyiha hati utoro mwira ki mukiri naguo uguo ni kurabatara ki ukiraniriria okorwo ni kiria kioneka mukaiganira naki mukaiganira nakio. No riu wa marora ri ukona mundu ucio okorwo ni ta mutumia ndaraiganira ni kiria muthuri we arona. Okay, ona ngwenda tutari nigetha tunyite atiriri kuringana nawe riu ungiuga thina wa mutumia wa gucu ni uriku? Ke njuge niĩ thĩna nĩ ndanatuĩria andũ na ndanona no niĩ ndirĩ ndamenya mũtumia ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, ndirĩ ndamenya niĩ tondũ njũĩ ona kũngĩkinya handũ nĩ mwahĩtania ũcokaga gwa thoguo kana ũkoya magũrũ na gĩa thayũ ũgathiĩ ũgaikara harĩa ũgũikara, no ndũtindaga o ũkĩgiana na mũndũ ũkĩgucania na mũndũ, andũ magaikara thĩ gũkamenyeka thĩna nĩ ũrĩ nĩ ũrĩkũ. Ndirĩ ndaerewa wega. Nĩ arĩ thĩna ũngĩ mwanagi ena tundu ngigweta twake wonete hihi? Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩgweta wake mbere biũ nĩ ambire agĩtua ta mũndũ ũranyitwo nĩ ta kaũgũrũki ũguo, nĩ ambire agĩtua kaũndũ ta kau, no thutha wa gũikara na gũtuĩria mũndũ ikĩro iria aragerera ngona handũ haha ti ta kũgũrũka, no ngarigwo tondũ no agĩthire vita na ndagĩtarĩ gĩkĩmũhe ndawa rĩ, kaĩ ona ndagĩtarĩ ici itamenyaga gĩtũmi gĩa kũhe mũndũ ndawa tondũ nĩ tũrathiĩ tũkona ũndũ nĩ ta wa gwĩtua tondũ ndarĩ rũgano arakĩhĩtia, ndarĩ ũndũ arakĩhĩtia areka nĩamenya maũndũ marĩa mothe areka. Ona ndamenyire ti kũrwara tondũ nginya hĩndĩ ĩyo anyitĩtwo ndakĩnyuaga ndawa na rũgano rũrĩa ruothe athiĩte na mbere naruo nĩ okire agĩka atĩa akĩheana, na no ruo aheana kũrĩa guothe areka atĩa athiĩ ona ta ruo araheana kĩrĩa media araheana media-inĩ mũndũ mũgũrũku ndangĩheana rũgano ta rũu. Rĩu ngona handũ haha ndakoragwo na bata wa mũthuri no akoragwo na bata na kĩgiano tondũ rĩu ũrĩa tũngĩbara rĩ ena ciana igĩrĩ, ciana icio hatirĩ handũ acikagĩria mũthuri ũyũ, aragia ũhoro wa mwana ũyũ ũmwe no mwana ũcio aragia ũhoro wake, nake agĩcoka agĩtake advantage ya kuona mwanake ũyũ nĩ arenda mwana ũyũ wake mũno, rĩu nĩ atũire ahana ta ekũmũherithia nake. Haya o harĩa athiĩ nĩ arenda amũtwarĩre irio cia kũrĩa, ta rĩu nĩ kũrakinyire ihinda rĩu ningĩ mwanake ũyũ rĩ mboci ĩrĩa ĩramwandĩkĩte ĩrakuithia ithe kũrahana gũtirĩ mbia, mbere ĩyo nĩ aramũtũmagĩra, rĩrĩa aramenyire ningĩ ndaramũtũmĩra arokire na bunjo handũ ha ũrĩa mũndũ akĩweregaga mũndũ akamwĩra atĩrĩ rĩu rĩ niĩ rĩ rĩu nĩ kũhahanire kũrahanire ndikwamba gũkorwo ngĩgũtũmĩra mbeca, arokire kĩbunjo. Okay, ona no tũrathi maũndũ macio tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩikarania na andũ aya rĩ, nake thĩna wa gucu nĩ ũrĩkũ tondũ twĩ nake haha ta mwĩre thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Niĩ thĩna wa gucu ũrĩa nyonete ũrĩa mũndũ arũgamaga na ũndũ wake ndahotaga kũrũgama na nĩ mũndũ nyonete nĩ mũndũ wa gũthinĩkĩrĩrio maũndũ no ndarahota kwĩruta ũhoro-inĩ ũrĩkũ ũcio. Ĩĩ ũcio nĩguo thĩna wake, ũcio nĩguo thĩna wake. Ĩĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo akiuga gucu nĩ amũhũraga, hihi we nĩ ũiguĩte mbara yao makĩrũa? Ũguo ũratuĩka atĩ nĩ amũhũraga rĩ, gũtanahana maũndũ maya mothe rĩ mekĩkire rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahanaga nĩ mararũa mbara tondũ niĩ ona nĩ nginyĩte handũ ngona mũndũ ũcio na ti ta kũhũrwo ahũragwo mũndũ nĩwe ũhũragwo tondũ kũringana na ũrĩa okaga egũmĩire na ndaramwĩra na maũndũ marĩa aramwĩra niĩ ona nĩ nginyĩte handũ ngoria mwanake wakwa biũ mũndũ nĩ gũkũhũra angĩkũhũra aragũkora gwaku straight agagũtunya kĩrĩa wĩ nakĩo na atuĩke no kũmũhũra ũmũhũraga. Koguo nĩ ona no korwo wabundagio haro, no korwo nĩ wamundagio haro no ndaratwĩra. Rĩu rĩ ndĩrenda tũtarĩrie ũguo tokorwo tũkĩmenya nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo akiuga akiuga ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gucu akoretwo akĩmũnyarira. We waikara ta mũciari we ũngĩona ta mũciari rĩ kĩhiko gĩkĩ thĩna wakĩo nĩ kĩrĩ kĩ hasa nĩgetha tũmenye? Niĩ ndanona ihiko no kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩndigĩtie nĩ kĩa mũthemba rĩ nĩ kĩa mũthemba rĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ tondũ rĩrĩ Ndĩna irĩtu na ndĩna anake ona angĩ matigĩtwo nĩ atumia ao na niĩ ndirĩ ndona gĩthemba ta kĩu tondũ mũndũ atigwo rĩ kana mwahĩtania wathi kwanyu rĩ mũndũ aikaraga akahorera agĩrwo kana akĩagĩte kũgĩrwo no mahinda marĩa mothe manatigana mũtumia ũyũ nĩwe ũthiaga gũcaria gucu. Ĩĩ gucu ndarĩ athi kũmwetha. Ĩĩ matigana macokaga gũcokanwo atĩa tũtarĩ nĩgetha tũnyite matigana ta rĩu rĩa mũico rĩrĩ maracokanirwo rĩ rĩrĩ njũĩ rĩ athire Nairobi harĩa gucu aikaraga agĩthiĩ akĩhe gucu ũhoro akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ndĩrenda ĩ tũcokanwo kĩ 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 gucu ona ndaugire mũrũ wa nyina ũhoro no gũthiĩ athire. Ũyũ ũraria ũhoro wa ũyũ ũyũ ndamugĩire ũhoro no gũthiĩ athire rĩu nĩwona nĩguo ndaguo ningĩ na ndeto nĩ tũracokanirwo. Ĩĩ ĩĩ rĩu rĩ we gucu nĩ ngwenda tũtarĩrie mũtumia waku rĩ aroigire akĩaria na media ĩngĩ nĩ akorirwo agĩtarĩria akiuga we nĩwe watũmagĩrwo mbeca iria mwakoragwo mũgĩteithio nacio ũkamũtunya nĩgetha mũthiĩ mũkanyue njohi. Hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma? Ũhoro ũcio nĩ wa maheni tondũ wa rĩrĩ. Na wanĩrĩre nĩgetha tũkũigue. Ũhoro ũcio nĩ wa maheni tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndakorirwo ngĩtũmĩrwo mbeca, ndatũmĩrwo mbeca kĩrĩa 3.3 tu na ciarĩ 17,000. Owe e mwenye e kancorini akanjũria ndatũmĩrwo mbeca cigana. Na nĩ tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ transparent, ngĩmwĩra niĩ kwĩna mũndũ, kwĩna andũ mandũmĩra mbeca na mbeca iria ndatũmĩrwo nĩ 17,000. Akĩnjĩra ĩka atĩrĩrĩ tondũ kũu gũtirĩ ũndũ na security, we njikĩria mbeca irĩkũ? O niĩ ngetua mwega ngaikia mbeca icio. Kumanagia na hau ndirĩ ndacoka gũkorwo ngĩtũmĩrwo mbeca ingĩ ona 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 gũtirĩ mũndũ wacokire kũhũrĩra thimũ. Tigũtinia ndĩragũtinia ndĩrenda tũnyite ũhoro na njĩra njega. Mũrori wakwa ndĩragerio kwenjera njĩra ũhoro nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya gĩtwe gĩacio. Mũtumia waku akĩaria handũ hangĩ nĩ aroigire kũringana na maũndũ marĩa mothe akoragwo akĩgerera considering atĩ we ndwendaga gũthama handũ harĩa mũikarĩte, we wendaga mũikare hau ũguo, nĩ arona ta rĩmwe ta mwanyitanagĩra na andũ arĩa mamwĩkaga ciĩko icio. Ũhoro ũcio we ũgũcokia uge atĩa? Ũhoro ũcio no njuge nĩ maheni tondũ wa rĩrĩ, ũndũ wa mbere ndingĩrũgama na mũndũ ũngĩ eke mũtumia wakwa gĩko ta kĩu ũguo tondũ ona niĩ ndĩrarĩrĩra kĩhiko gĩakwa. Secondly, maũndũ maya maku atĩ ũhoro wa gũthama niĩ ekũrĩa ũguo nĩndamwĩra ndoka ndamũria ũhoro wa mbeca ĩ hagĩkinya handũ nĩ tũrahĩtania nake ndarenda kũigua ũhoro wa mbeca ona nĩ hakinya handũ akĩnjĩra kiugo kĩrandura mũno akĩnjĩra karĩ ni ndarĩ mũrwaru. Secondly, ngĩrigwo atĩrĩrĩ bado no aranjĩra atĩ ndĩ involved na gũkorwo na andũ arĩa nwethe gĩko ta kĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ndĩ ta mũthuri no hote kũrũgama na mũndũ anjĩkĩre mũtumia wakwa ũru. Koguo ndeto yothe nĩ maheni arakorwo akĩhenania. Okay, tata nĩ njũĩ nĩ mũikaranĩtie na andũ aya ona tũtanamba kwaria cia mũciĩ wao, hihi andũ a itũũra hihi mangĩtua kwaria ũhoro wa andũ aya mangiuga nĩ andũ mahana atĩa? Andũ a itũũra ona korwo no hetwo erĩ kana atatũ andũ acio no marute wĩira mwanake ũyũ nĩ mũgie biũ na ona kwanagia angĩ makĩrũa agathiĩ akameta atĩ athiĩ agĩrĩrwo athiĩ oe mwana mũtumia ũrĩa wamũtwarĩte nĩgetha atĩ agĩkora mũtumia o handũ ha gũthiĩ kwarĩria mũthuri wega nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩria kũmũruma akĩũria karĩ kũnjũkire ni na ithe ndũkũnjĩrĩte njũke njarĩrie mũthuri mũtumia ũcio ainũkire na akiuga he rũrũ ndirĩ ndaruona. We nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩona hihi ũndũ we wanakorwo he gatagatĩ magĩcokanĩria hihi ũkorwo ũkĩruta wĩira wa ngoro yaku? Niĩ mararehana nginya gũkũ gwakwa haha nja ngamoria karĩ kĩ kĩũru na inyuĩ ĩhĩ ũaranjĩtona na niĩ ndamwĩtona ngamwĩra atĩrĩrĩ tiga kuonaga mwanake ũyũ tatarĩ wa bata tondũ rĩ nĩ ũraikarire wĩ wiki kahinda kanene mũno na kahinda kau gothe ndũnona mũndũ mwega ũguo harĩ o wega ũkoragwo na mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Koguo koguo we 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 ndũrĩ wona we wanakorwo ho ũkĩona ũrĩa maratindĩkana. Tũrĩ tũrĩ twĩka interview gucu nĩ akorirwo agĩtũtarĩria hĩndĩ ĩno mũtumia athiĩte nĩ akoretwo agĩcoka gũka kũgia gucu. Ũhoro ũcio we nĩ ũyũĩ? Ĩĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma nginya niĩ mwenyewe agoka harĩa ndutagĩra wĩra akanumĩra hau nginya ngarakara ngamũringa. Rĩu rĩ gwathire atĩa okire gwaku atĩa? Okire gwakwa aumĩte gucu thutha tondũ nĩoĩ nĩokaga he tatawe nokire akĩmwĩra kiugo akĩmwĩra atĩrĩrĩ anga nĩwoka kũiyĩra mahinya kiugo kĩu gĩkĩndura mũno tondũ akoretwo akĩnjikia ũtũũro-inĩ ũcio na niĩ ũtũũro ndarĩragĩra ũkorwo ũrĩ mwega no rĩu anjagĩire bata akona niĩ tarĩ ndĩrenda kĩhiko kĩao gĩtigithũkane na niĩ bata wakwa nĩ mwana ũcio maikare na maikare na thayũ no gũkorwo gũtikĩrĩ na thayũ rĩu ndĩrona mwana no gũcibĩrĩkia cibĩrĩko na thutha wa kũmũria ka mũndũ wendaga mũndũ agakorwo irima-inĩ akĩnjĩra ũguo nĩguo nyendaga. Atĩ mũtumia wa gucu akwĩrire atĩa? Ta cokia nĩgetha tũnyite. Mũtumia wa gucu ndamũririe atĩ kawendaga mũndũ ũyũ nginya Akaharũka irima akĩnjĩra ũguo nĩguo nyendaga. Na rĩu nginyagia nani ũmũthĩ nginya furesa nĩ anyingĩrire. Ĩĩ. Rĩmwe ndeto nĩ iritũ. Na we wonaga thĩna wake tarĩ kĩ hihi? Hihi tondũ ena ciana ingĩ rĩ, we wonaga nĩkĩ oragia mwanake ũyũ waku? Niĩ nyonaga tarĩ kũrĩa mũkuire no hũthũ tondũ no ũkorwo kũrĩa rĩ ndangĩahotire gũtonya mwanake ũcio, no ũyũ ũpore wake ũgĩtũma hihi mathĩna macio mothe mamũkore, akĩmũmenya hakiri ciake ciothe tondũ mwana ũyũ niĩ nginya gagĩthoma kuma form 1 tũikarĩte nake mĩaka ĩna, irerero rĩake rĩothe nĩ njũĩ, ona kana nĩ arakarire akiraga ki, ndaragia. Rĩu nake ũcio akĩoya kamweke kau ka ũkiri ũcio wake akĩmũkua hakiri ciake ciothe, rĩu nĩ kũmũgariũrania kũmũgariũrania. Na ndirĩ na ũru ngiuga ũguo tondũ mũtumia na mũthuri nĩ magariũranaga, no ũgariũrĩre ũyũ nĩ warigithirie nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ĩĩ. Hihi we Gucu kaĩ ũtakoragwo na mũgambo kĩhiko-inĩ gĩaku, kana we wĩciragia thĩna waku nĩ ũrĩkũ Gucu? We tondũ wĩra waku no gũtindĩkĩrĩrio no gũtindĩkĩrĩrio no we thĩna waku ũrona tarĩ ũrĩkũ we Gucu? Thĩna wakwa nyonaga tarĩ rĩrĩ, ũndũ wa mbere mũtumia ũyũ ndendaga kwĩrwo. Mũtumia ũyũ woka igũrũ nake oka igũrũ gũtirĩ ũndũ mũngĩteithania nake. Rĩu rĩngĩ nani ndĩka advantage ya gũkorwo e igũrũ na nĩ ngeka atĩa ngacoka thĩ. Koguo maita maingĩ nĩ ũcokaga thĩ. Nĩwetha tũelewane tondũ maita maingĩ akoragwo agĩetha kaũndũ ga kũnjohithia niĩ mwenye. Nĩendaga nginya gũka nginya haro. Nĩwona nĩwetha niĩ ndoe eke atĩa anyitithie tondũ nĩguo agĩtinda akiuga. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo recently okire, okire akĩoya thimũ yakwa nĩwetha kiugo haro kiume. Na niĩ ngĩmenya ũguo ngiuga ndikũruta haro, ngĩmwekeria thimũ yakwa agĩthiĩ nayo na kĩroko kĩu bado nginya nĩ athiĩ nginya na mbeca ciakwa. Recently nĩndĩranjĩtie ngĩgĩa kawĩra na kawĩra kau karĩ ka rũni. Ona reke tũrie na kau nĩ ũratũtarĩirie. Aunty, hihi nĩ ũrakoretwo ũkĩigua mũtumia wake thikũ ici nĩ acokete gũka kũrĩa kwa Gucu? Ĩĩ ni na ngamuona na maitho. We nĩ ũmuonete agĩcoka kuo? Ĩĩ ngamuona na maitho tondũ hĩndĩ ĩyo acokete nĩguo acoka muma thutha moka nginya hakwa wĩra-inĩ. Ĩĩ. Na rĩrĩa twathire kwa mũnene rĩu mũnene akiuga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende mami wao akorwo haha, no kwa mũtino nyina ahũrĩrwo thimũ rĩ agĩtuĩka nĩ mũrwaru. Rĩrĩa ahũrĩrwo thimũ akiuga atĩrĩ, he niĩ no ngĩnyenda o thaa ici no njũ ndĩrĩ o withini. Nĩguo augire. Rĩu onoka mambire kwaranĩria na mũnene kando. Na ithuĩ rĩu tũgĩcoka gwĩka atĩa? Kwaria nake. Rĩu haha ona twaingĩra rĩu nĩwe ũraheana ũhoro o Boniface agĩkaga atĩa? Agĩtĩkagia angĩ. Araiga thĩna wa mũthuri wake nĩ ũrĩkũ? Tondũ ta rĩu tani nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, ndĩroria araiyĩrĩte kĩ? Araiyĩrĩte kĩrĩa Boniface ekaga atĩa? Agĩraga gwake. Koguo ũyũ nĩ athiaga gwake? Ũyũ nĩ arathiaga gwake tondũ na hau hahe ndime nĩ ndakĩiguĩrĩire ũhoro ha. Hau kĩrĩa agĩraga gwake nĩkĩraiyĩrĩte. No ona gũgĩũka kũu gwake, gũka gwake gũkoragwo kũrĩ kwa bunjo. Ona hena handũ rĩu warutwo na ndeto no njĩre tũmĩmenye. Ũguo nĩ kuga ona matiganĩte Boniface ũyũ nĩ athiaga gwake? Nĩ athiaga gwake tondũ nĩ etĩkĩirie ha mũnene ũguo na niĩ ndamenyeire hau nĩ maseparĩtĩte na makerana rĩu mũndũ e kando kando. Good. Haya we Boniface we rĩ, nĩ ũthiaga kũrora mũtumia waku ihinda ta rĩrĩ, nĩ ũthiaga gwake nĩgetha tũigue Reke njigue nĩ gataimu karĩ ho o gũtukĩragia conversation Koguo ti ihinda rĩrĩ. Ti ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩa rĩarĩ ho noguo ndĩrakũra atekire advantage ya gũkorwo niĩ ndĩna thĩna nona rĩu nĩageragia kũnyonithia atĩrĩ kũnjĩra rĩngĩ ndĩna mbeca we no ũke nginya twĩke atĩa tũbange ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩu we nginya harĩa tũkinyanĩte we nĩwe ũtigarĩte ciana ciothe nĩndathamirie no for now by that time nĩndamenyaga kũrĩa aikaraga nona Koguo we wetagwo nĩ ũndũ wa mbeca? Rĩu ndetagwo nĩ ũndũ wa mbeca na rĩngĩ rĩu nĩndĩrakwĩrwo ũrĩa ndakĩonagio nginya mbeca-inĩ ngaonio nginya thimũ-inĩ ũguo ngĩcoka ngerwo atĩrĩrĩ icio rĩu nĩ irio ũũ irio to nĩũĩ nĩ cigana ndiũĩ. Icio na ndeto cira mĩtheko tondũ ndĩrona we onagio mbeca akerwo we ndĩrona mbeca iria ndĩnacio nĩ ũroka kana ndũroka nawe ũgathiĩ. We ndaragĩtĩka advantage nĩ gũkorwo niĩ ndirĩ kĩndũ na nĩũigua maũndũ macio mothe nĩ aramenya tondũ hakinyĩra handũ nginya mbeca ndiatũmagĩrwo ithuĩ ndiakwĩrwo ndatũmĩrwo mbeca tiribu ithatũ na gũtirĩ hĩndĩ ingĩtũmĩrwo mbeca njage kũmwĩra nĩ ndamwĩraga. Hihi we aunty kũringana nawe rĩ, hihi mwanake ũyũ wanyu mũrona ta aikarĩirwo nĩ mũtumia kana nĩ atĩa gũthiaga ka ateyũragĩria? Niĩ ũhoro ũcio nĩ ũnditũhagĩra tondũ wa rĩrĩ, ĩ tondũ marĩa ndamamuona ũnini wa nini wake ona angĩacogothirwo nĩ mũndũ haro nĩ akiumagĩra rĩ, ũyũ ũraka ũkamũreherera maitho-inĩ agatua atĩ rĩu nginya ona ti ta atĩa na akamũkirĩra kiri. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ũndigithĩtie. No tondũ ndirenda gũcambicũra ũkristiano wakwa Ngauga ngie tu Ngai arute wĩra. Hihi we kũringana na mũrirĩta na mũtumia ũyũ akuoyaga na njĩra ĩhana atĩa? Mũtumia ũyũ nĩ akũhete gĩtĩo? Mũtumia ũyũ rĩa mbere nĩgetha nyingĩre nĩgetha one kamweke ga kũmũingĩria gũkũ ahete gĩtĩo kĩnene mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa anjĩrie nĩ ona Boniface atarĩ mũceri wakwa okire agĩcera gwakwa, na thutha ũcio mũtumia ũcio ona nĩ angũrĩire nguo akĩnyingĩra nĩgetha rĩu ndĩmuoe nĩgetha moke kũndũ kũrĩkũ gũkũ, na ngĩkĩona nĩ mũtumia mwega. No ndaririkanaga mũgambo warĩtio nĩ tata warĩ ho mbere akĩnjĩra mũtumia ũcio ndangĩenda kũmuona hakuhĩ nake tondũ he mũthenya endaga gũtheca mboni na kahiũ. No ngĩkiuga tondũ gũtikĩrĩ mehia matohanagĩrwo rĩ na mũndũ nĩ acenjagia rĩ, niĩ ti niĩ ngũtuĩka gĩtigithanio kĩao nake. Na ũcio nĩguo warĩ wendi wakwa maikaranie. No rĩu acambicũrĩte agathĩnia ngona nĩ ma kiugo kĩrĩa kĩarĩ kĩama. Mwanake ũyũ aranjĩrĩte nĩ arambĩrĩirie kawĩra. Kawĩra kau we nĩ wĩiguĩte ũhoro wako? Ĩĩ, kawĩra nĩ aranjĩtie na kawĩra kau karathagathagĩrio no mũtumia ũcio. Rĩu ona ngakĩona ona mũtumia ũyũ nĩ akĩrigithirie tondũ rĩrĩ indo ciothe nyũmba ituĩkaga nĩ ciake, naguo mũgũnda ũcio kana nyũmba ĩyo nĩ ciatuĩka nĩ ciake nĩgetha atuĩke nginya no arũgamithie wĩra ũcio. Mwanake ũyũ arũngie ha nĩ agirio nginya gwake kĩrĩa areta atĩ nĩ kwao nĩ agirio arutĩre wĩra. Kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ? Mũtumia ũyũ waiga nĩ arĩ indo ciake kũrĩa kaĩ atacigĩraga? Mũtumia ũyũ a indo ciake atagĩraga na acokagĩrĩria niĩ kũmwĩra kuga atĩ nĩ niĩ ndamakuithĩirie indo icio ciao ngĩmũruta kũrĩa marĩ na ndamarutĩte nĩ thĩna, akauga niĩ no niĩ ngacioya ndĩmũcokerie kũrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ. Na mũthenya ũcio okire kũhurunja wĩra ngĩkĩmũria biũ rĩu okorwo nĩ ũguo rĩ nĩ wĩharĩirie indo ici njĩkĩre pick-up ũgĩtwarĩrwo? Augire ndiĩharĩirie na akĩra mũnene niĩ nĩ niĩ ndiuga rĩrĩa indo ici irĩiyĩrwo. Mũndũ ũyũ arenda kũmwagagia. Karenda gũtwagagia bamĩrĩ ng'ima niĩ tondũ rĩu nginya niĩ njiguaga ndeto cia mwanake ũyũ wakwa ti mbũni ngatuĩka nda ndikomaga toro tondũ rĩrĩa tugĩte nĩ tũhorerete ningĩ akarehe gĩthagathago kũrĩ kuoneka ũguo. Mũnene aigaga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũtumia mũtimũkana ikara mũkĩmũthitange gwĩ borithi? Ta rĩu nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndamwĩrĩte mũnene ko ũtangĩreka mũtumia ũyũ ndute indo ici ciake nja nĩgetha agĩtige kugaga nĩ indo araiyĩra tondũ tũkĩmũheaga freedom nginya ya kũruta ona kĩrĩa gĩtarĩ gĩake oe kĩrĩa gĩothe angĩbatara nyũmba ĩyo. Rĩu hau no gũthiĩ tũgakananio no gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Aya, mũtumia ũcio nĩ njũĩ nĩ arakwĩrorera harĩa, ũngĩmwĩra atĩa ta mwĩre ta mwarĩrie aunty? Wa Kamau nama ũrĩa ndutĩte wĩra waku kũhũthĩra nginya mbeca ciakwa biũ biũ no ũgacoka ũgeka gĩconoko kĩigana ũguo biũ biũ. Na tondũ nama nĩ njũĩ nĩ maheni waragia wĩtĩkie onokorwo andũ nĩ magwĩtĩkagia kana maugaga atĩa, ũmenye kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ wonaga ma. No ũguo nĩguo ndakwĩra wĩna kana ga kahĩĩ na no gegũkũra. We kũringana nawe Gucu-rĩ, ndenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũcoke tũigue kwĩ aunty nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Hi wewe wendi waku thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, tondũ nĩ njũĩ mũtumia waku nĩ arakuona harĩa, ũngĩmwĩra atĩa ta mwarĩrie harĩa? Nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩmwĩra. Wanĩrĩre nĩgetha akũigue. Nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩmwĩra, niĩ harĩa tũkinyanĩtie nake, niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩenda wake ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ, na kaba tũtigane na tũtigane gĩa thayũ. No gũtinda agĩũka gũthumbũra, ndikwenda ũhoro ta ũcio rĩngĩ. Ona ingĩona handũ ha kuma thiĩ biũ handũ itakamwona, niĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũguo noguo ũkũmwĩra? Ũguo noguo ngũmwĩra. Hihi wendi waku we ũngiuga atĩa we tata ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩkĩ we kũringana we wagĩthuthuria we tondũ nĩ njũĩ mũtumia ũikarĩte na akona maũndũ, hihi ũngiuga atĩa? Niĩ ta tata wa Mboni ũrĩa ingiuga korwo mũndũ korwo no kũhoteke Mboni one handũ hangĩ ha gũthiĩ gũikara tondũ stress icio ciao cia mũtumia ũcio gũkaga iroka ikahutia nginya mwĩrĩ wakwa ngakora atĩ no mũrimũ ũrathiĩ na mbere wa bureca. Na niĩ ngwĩra mũtumia ũcio ambe amenye ena ciana cia tũhĩĩ na tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ amenye iria rĩrĩ rĩtikanamũcokerere. Hihi we nĩ wonete ũndũ ũcio ũkĩhutia Mboni ũkĩmũthagathaga, nĩ wona ta akoretwo agĩthagathagĩte? Niĩ nĩ nyonete ũndũ ũcio nĩ ũrahutia mwanake ũyũ na gĩthagathago kĩũru mũno tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mahikanĩtie magatigana na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ wa mũndũ kumaga o kũrĩa auma, ona nĩwe ũrakora mũndũrũme agwĩtia haro tu nake agakirĩrwo tondũ wendi wake nĩ mũndũrũme ũyũ amũhũre acoke amũhithie, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ũguo nĩguo nyonete. Ũguo Niĩ ingiuga okorwo kũrĩ ũndũ kũngĩteithio kana onokorwo nĩ thirikari ĩtuĩkage ya kũrora mwana wa kahĩĩ tondũ nĩ gũkinyĩte handũ magatuĩka ona mawatho marĩa mekĩrirwo thĩinĩ wa bũrũri magakaba mũtumia makarega gũkaba mũndũrũme. Okay, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera kana ndutandute, tũkwendete oro kũmenya ma ya ũhoro ũyũ nĩgetha tumenye ũrĩa kũrĩ nĩgetha tũhote kũringithania. Aunty tuma nake na nĩ ũragĩtũtarĩria na nĩ ũkoretwo wĩna wa Kamau na agakorwo mena Gucu na makĩaranĩria na hihi na nĩ akoretwo amoĩ kwa ihinda inene mũno. Ona nĩ ngũ request angĩkorwo wa Kamau hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũcokia gatagatĩ ka maũndũ macio mothe wĩiguĩte, ithuĩ twĩna opportunity ya gũkũnengera nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka ũguo nĩgetha tũmenye ma ya ũhoro na tũhote gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere gũkorwo makĩhanĩka. Ithuĩ mwĩroreri no tũrathiĩ na mbere gũkuga nĩ tũ support mũndũ ũgwĩtwo Gucu korwo ahota kuma harĩa arĩ athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ nĩguo wega nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩteithĩka na atuĩke wa gũkorwo ũtũũro wake ũgĩtuĩka wa gũcenjia. Namba ya Gucu, namba yaku nĩ ĩrĩkũ Gucu? Namba yakwa nĩ 0704 66 70 11. O rĩngĩ 0704 66 70 11. Mĩcokere o rĩngĩ nĩgetha mwĩroreri amnyite. 0704 66 70 11. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na ũgĩtwĩrorera. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe. Maya mothe twĩkaga nĩ tondũ wa kwenjera ndeto nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ma, tondũ mayo noyo ĩngĩtuĩka wa gũkorwo ĩgĩtũkũra thĩinĩ wa ũkombo-inĩ tũgĩkorwo twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ waigua Gucu na nĩ waigua tata wao na nĩ waigua marĩa mothe makoretwo makĩgerera. Hihi macio mothe tũgwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya maya ũhoro na hihi nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ kũringana na ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0725 123 19. Ũngĩenda kwaranĩria nani personally no ũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0745 123 19 ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Nĩ twarĩkia tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũ-subscribe. Ngwenda gũ-subscribe ũtuĩke ndũ ũrarĩhio, subscribe, share na comment, na hihi nĩ tũkwenda kũigua woni waku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmenya maya ũhoro. Nginya hau twakinyanĩria ngũkwĩra thiĩ na wega ona raria thayũ itigĩrĩria andũ makonana o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkonanio nĩ Mwathani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC. God bless you. Thank you. Amen.